Kuratuika ati Amos Gichuki akorirwo akwiriire nyumba gwake iria yahingitwo na kufuri mwena wa nanja. Kuringana na Shuwe Teresia Njeri ni ati mwanake ucio ni ambite kwagwo gwa kahinda ga thikũ 5, undu uria wamenyekire thutha wa mumwandiki gwikinyia kwa muci na kuririria kuria angikorwo ari. Na ndatigwo guo riu ni ndiroria thirikari angikorwo ni ndahingurire kuburi ngiona mwana ucio uria hana ndeithie uria manateithanie menye biũ mwana ucio gachoe aroragirwo no na nĩ thiri ũrĩkũ ararĩ naguo wa mũndũ atangĩraugire ndĩmũrĩhe niĩ mũndũ ũrĩa wamũheaga kĩbaro nĩwe ũteithio wamenya Gichuki noguo narĩtwo nĩ igunyũ. Kuratuĩririo ira na kuratuĩka taico oragĩirwo gũkũ kĩrabu gĩkĩ na rĩu nĩtũkũragia nĩkĩo tũkũgĩrĩte thigari no tũretete thigari ira tũkũgĩrĩte thigari kĩa Mariga na twaikũrũka nginya Faith kũrĩa gũtuĩkaga mũirĩtu no arutirwo na kũu Faith ũrĩa wendagia kĩrabu mũthenya ũcio. Riria Shuwe makinyire kuria mwanake ucio ikaraga makorire nyumba iri hinge na kufuri no makigĩa na njiriri thutha wa gũtũngwo nĩ kĩhĩri kĩa ngi na niho matuire itua rĩa kũbunja nyumba ĩyo na magĩkora mwĩrĩ wake ũrĩrĩ-inĩ. Uthuthuria wa kĩambĩrĩria wonanĩtie atĩ Gichuki nĩ mambĩte kũgĩa na haranio kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Raya kuona mwĩrĩ wake warĩ na nguraro cia kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu, ũndũ ũrĩa ũratũmire bamĩrĩ yake na aikari a itũra rĩrĩ kũrũgamia mathiko make na kũrũrũngana makĩenda arĩa matabanirie ngero ĩyo manyitwo. Kone ta haro tayo jigwa ya ni kwari haro thaa 9 tukimenyaga niki kwari nigetha gwitha kĩrabu gĩkinyie thaa icio. Kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno kia ikuũ ikoretwo ikioneka na gutire mundu urakinyira gutire utheri uroneka riu he mwanake munini utakinyitie miaka 25 uroragirwo kirabu na kirabu kiratuika nginya marwa gitire gutire undu uri urakinyirwa kanina kiumia kigima kometio handu onekage ari igunyo utheri na kuri na administration guku ni kuri sub chief ni kuri chifu ni kuri athuri amatura no gutire undu uranyiteka thigari cietu itiroka na undu uri ingenda kuga ni tuoneta maundu maingi kundu guku tondu andu aria moragitwo tungitara kuma Magutu tuikũrũka itura ria Ngamini tuka itura ria Subego tuka itura ria guku gwitagwo Raya andu ta 12 ni moragitwo na kuma andu acio othe moragwo andu 12 gutio undu koragwo na njira. Kuratuika ati kuma riria ngero ĩyo yekĩkire noguo kĩrabu kĩu kĩahingirwo na mwene agĩthara gũgĩtuĩka ati arĩa macũngĩrĩirie gĩko kĩu no mamũinũkire makĩmũhingĩrĩria nyũmba na gũcoka gwĩthara. Riu aikari aya maracakaya makiuga ati cienderio cia njohi ni ciongererekete na gĩkĩro kĩnene itũra-inĩ rĩrĩ na nyingĩ ciacio itirĩ na marũa ũndũ ũrĩa marenda thirikari ĩingĩrĩre. Nginya irabu iria ciĩ gũkũ rĩ nĩ irabu nini mũno registered na to gũkũ tu niĩ ndiraria nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ tu nĩ tũkwenda tũrorwo mwana wa kĩanda tondũ tũtikona arori ithuĩ wĩra witũ no kwaria no twageria gukinyira matata maitu tukaigwa andu ni manyitwo maundu macio tutikwenda. Riu itora rĩrĩ kwĩna maundu moru muno tondu matirakagereria athuri aitu mokaga guko kinya makahingĩrwo muthenya magatinda irabu icio ona gutire maendeleo mangĩoneka thĩinĩ wa mĩciĩ tũtũrĩte na mbara na irumi na ngũĩ na haro na mbu mĩciĩ mbu ĩtathiraga. Oho marenda makirwo ceceni ya borithi hakuhi nao amu mathiaga ng'endo ndaya rĩrĩa mekubatara motungata ma borithi ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũrigo mũnene kũrĩ o. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Raya Laikipia ithũĩro njĩtagwo Peter Mwangi.